Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wanakeria bara wanaro andũ igani wega Ngai wakwa Ngai mũnyũmbi owe ũndarĩte na kiugo gĩaku njokagie ngatho mahinda mothe ũkumie nguo cia Jehova ciama aye nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega aye nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega maingĩ thũ ciakwa cianarahũka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nĩci nawe ũgĩũka Jehova we nĩci ũgĩtoria mbara nĩci nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega aye nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega Mĩrimũ na ndwari cianangora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega aye nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega ng'aragu na nyota ciananeneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega aye nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega aye nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta tuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro
cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Yesterday,
Usiku wa leo twalita jina lako. Jina lako linaweza. Jina lako la pasua bahari. Hapo jina hilo. Jina lako Bwana. Jina lako linafanya mambo ambayo. Oh, nitamkapo jina hilo. Nitamkapo jina hilo. Nitamkapo jina
pasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Jioni ya leo tunakuinua Mungu wetu. Niwega kigogona githeru, niwega kigogona kia matu-ini, gutire kindu ona kimwe baba tungikuhanania nakio muthenya wa umuthi, tutingikuhanania ona ki ithe witu wa matu-ini, ndungihananika na indo iria ciumbitwo na moko Mwathani, ndungihananika na indo iria irungu rwa mai Muthamaki, ndungihananika na indo cia riumba Muthamaki, ndungihananika na indo cia cuma Muthamaki, ndungihananika na indo cia miti Muthamaki, ndungihananika na kindu o giothe Muriithi mwega, nikio turaiga ithuothe twi hamwe Muthinjiri mwega, ati ndungihananika na kindu ona kiithe witu wa matu-ini. Wewe Ngai uria uturaga tene na tene, uria rambiriirie iguru na rambiriirie thi Muthamaki, nduri kindu ungihananio nakio Muthamaki wa Israeli, na nikio twi mbere-ini yaku muthenya wa umuthi, tugigucokeria ngatho, tugikwambararia, tugigutia, tugigukumia Mwathani, ni tondu ihinda riu watuhe Muthamaki wa muoyo, tugie na ihinda ria kuhuroka Muthamaki wa Israeli, na ni gwakinya hindi ingi kigongona kia matu-ini, ni tondu uria watwikire wega ugituonia kuhoya Muriithi mwega, watuonia kuhoya Baba witu Jehova Ngai, watumiriria wega-ini muingi Muthamaki wa Israeli, utuonetie kuhoya Muthamaki wa muoyo, ugatuonia kuhoya mahoya ma rucini Muthamaki, na riu ni twakinya kuhoya mahoya ma hwaini Muthamaki, twage kuhoya ukorwo hamwe na ithuĩ Muthamaki wa Israeli, mahoya-ini ma hwaini kigongona kia matu-ini, utherie ngoro citu, utherie maroho maitu, utherie mĩĩrĩ itu Mwathani, twĩtĩkĩrĩke maitho-ini maku Muthamaki wa thamaki, nigetha ithe witu wa matu-ini ihoya rĩothe ũkĩhoya ũrĩa hwaini Mwathani, Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini andũ magĩthiĩ kũhurũka, mahuroke mena wega waku na kiugo giaku Muthamaki, nitwagikwambararia Muthamaki, nitwagigutia Mũrungu wa Israeli, nitwakunenehia muno kigongona kia riri, nitwakwenyihiria muno Baba, wewe iyũrĩtwo nĩ ũhoti mũingĩ kigongona kia matu-ini, twatia rĩtwa rĩaku Mwathani, ona nĩgwĩtĩkĩra tũkinye mathaa ma hwaĩ-inĩ Ngai, twĩ nja-inĩ ciaku na twĩ wega-inĩ waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, turagũthathaiya muno Muthamaki wa muoyo, tukiugaga we mwega Ngai ithe witu wa matu-ini, tukiugaga we mwihokeku kigongona kia matu-ini, tukiugaga we mwega ithe witu wa matu-ini, tondu we niwe Baba witu Jehova Ngai, unyitĩte maũndũ mothe na guoko Mwathani, iguru ria mothe Muthamaki wa Israeli, tugagucokeria ngatho Baba witu Jehova, ni kurĩithia maroho maitu na meciria maitu na mĩĩrĩ itu Ngai, na gũkamakinyia hĩndĩ ĩngĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Israeli, awa mũthingu Jehova Ngai, tũkĩhoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku Mwathani,
Bishop muthamaki wa matu-inĩ John Githire Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wake kĩgongona kĩa matu-inĩ awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo mwĩke maũndũ mega na motugi muthamaki wa thamaki agĩũka gũthiĩ na mbere baba na mahoya ma mahwa-inĩ Mwathani ngoro citũ no kũigua iraigua inamĩtwo mĩingĩ Ngai ciatereire kuigua kuma kũrĩ we muthamaki wa muoyo nĩgetha baba witũ Jehova Ngai mahoya ma matuoe matũkue nginya matũkinyie itanda-inĩ muthamaki o harĩa harĩ na kĩhurũko muthamaki wa muoyo arĩa kwarĩria maroho maitũ no kwarĩria meciria maitũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twagĩgũthathaiya mũno muthamaki wa muoyo nĩkĩo twakwambararia mũno muthamaki wa riri tũkiugaga baba witũ Jehova Ngai na ũndũ wa rwĩmbo Mwathani atĩ metha nĩ njware ya mũgate wa muoyo awa mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no rĩo kũrigwo nĩ hitho ya roho waku mũtheru ekũrĩkia kũinũka hũtie mũrĩithi nĩ twagĩgũcokeria ngatho twahoya kĩambĩrĩria mahoya-inĩ ma Mwathani twahoya kĩrĩkĩro mahoya-inĩ ma Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambararia mũno Mwathani twagũtĩa mũno Mwathani o mũndũ atumũre kanua gake athaithanĩrĩre mahoya ma mahwa-inĩ o mũndũ ere Ngai ũndũ amwĩre gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩtwa rĩrĩ amwĩre baba twĩ mbere-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrirĩria kũigua kuma na kũrĩ we o mũndũ nĩ atumũre kanua gake nĩgetha acokerie Ngai ngatho o mũndũ nĩ atumũre kanua gake nĩ ũndũ wa rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ rũrĩa tũkũihũrĩrwo mũthenya ũyũ wa kana gũgĩtuka kana hĩndĩ no kwĩ hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũkumia na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo roho nĩwe mũgai warigwo nĩ hitho ũkũinũka ũtie na nduone gĩthima yaete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa heire arutwo maginya emao arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũgate Ngai ngũka maitho torĩa heire arutwo maginya emao arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya torĩa heire arutwo maginya emao arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya Oh yeah.
mcheze Mungu wako, mcheze Mungu wako hivyo. It's
maguruma oye nyangatakera tanwariga ya mugoma Oh my God, my Father, you are worthy, Jehovah. Niwagereire gutiona kwa marario, niwagereire munene wane, niwagereire kugocwo na gutugiria, twagutia twakwa mararia, twagutia twakunenehia, twagutia twakugoca, twagutugiria muthinjiri uritha, twaigane wagereire kuna kwa marario, niwagereire kugocwo na gutugiria, Rabashakaya Tarabobozaya Rimazaka Maganda Rabobozia. My God and my Father, Niwagerire Modi wako, Niwagerire Kogoshona Gotogeria, Niwagerire Kogoshona Quabararia, Niwagerire Kogoshona Konenehio, Ritoria Kuriro Barara, Ritoria Kuriro Neha, Ritoria Kuriro Tugira, Ritoria Kuriro Gosho, Ritoria Kuriro Neneha, Kigogona Kiamana Kia Utheru, Toigane Wagereire Kobarario, Toigane Wagereire Konenehio, Toigane Wagereire Kogosho, Toigane Wagereire Kobarario, Vegai Wagwetigiro na Kobarario, Vegai Kehoti Motora Muaya, Vegai Mwenehinya, Vegai Vekaga, Vegai Mogarori, Vegai Moshejia, Vegai Mohigia Washirano, Rabashakabaganda, Rimayantarabazaya, Rimashakayantarabazia, Horababazikabaganda, Rimashakabaganda, Rimashakabaganda, Rimashakabaganda. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye ushindi. Niwagereire mwothi wako, niwagereire kwambarario, niwagereire kugocwo, niwagereire gutio, niwagereire kwambarario, niwagereire gutio. Ritwa
kurĩrwo mbarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Mwathani mũhonokia wa ngoro itũ, roiga ũtukũ wa ũmũthĩ, rĩwagĩrĩire Jehova gũtĩo na kwambarario, rĩwagĩrĩire Jehova gũtĩo na gũtũgĩrio, rĩwagĩrĩire Ababatha, rĩwagĩrĩire mwene hinya, rĩwagĩrĩire mwene ũtugi, rĩwagĩrĩire mwene riri, rĩwagĩrĩire mwene ũhoti, rĩwagĩrĩire Ngai mũcenjia, Ngai mũgarũrire, twaigoro tĩo na rwambarara, twaigoro tũgĩra ũtukũ wa mũthenya ũmũthĩ, twokĩrĩra magongona mangĩ mothe mangĩambarario marĩ kinyume, nĩmo twang'aũrania, nĩmo twaharagania, nĩmo twamagĩra kĩene. Tunatangaza ufalme wako Jehova, uthamaki wako Ngai, nĩguo twaũtangatha, nĩguo twawaria, nĩguo twadeclare, nĩguo twatangatha ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rimashakabaganda, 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 Rimashakabaganda. My God and my Father, you are worthy, you are worthy, you are worthy Jehovah. Nĩwagĩrĩire gũtĩo, nĩwagĩrĩire kwambarario, nĩwagĩrĩire kũnenehio, nĩwagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire gũtũgĩrio, nĩwagĩrĩire kũnenehio. Kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩtheru, twaiga ũtukũ wa ũmũthĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rimashakabaganda, Rimashakabaganda. Shakayantara babazia, Rima zakayantara babazika, Rimayantara babazia. My God and my Father, you are worthy Jehovah, you are worthy, O my Master, you are worthy King of Kings, you are worthy El Shaddai, you are worthy Jehovah Rapha, you are worthy, you are worthy. Toigane wagĩrĩire Mwathani, toigane wagĩrĩire kĩgongona kĩa ma, toigane wagĩrĩire kĩgongona gĩtheru, toigane wagĩrĩire kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, our desire and our prayer Jehovah, oh, nitukujue tena, nitukufahamu zaidi. Rimashakayantara bozaya. Mwambie Bwana nataka nikujue, mwambie Bwana nataka nikufahamu, mwambie Bwana nataka nikuelewe, mwambie Bwana ni tamaa na shauku la moyo wangu jioni hii ya leo. Ninatamani nikujue, ninatamani nikuelewe, ninatamani nikufahamu katika jina la Yesu Kristo. Rabashakayantarabo, Rimayantarababazika, Riboyantaramamazaya. My God and my Father, my God and my Father, it's my desire, it is my prayer. Oh, Ramashakabaganda, Ramashakabaganda, Rimayantarababazia, Rimayantarababazoya. My Father, nataka nikujue, nataka nikuelewe, nataka nikufahamu. Oh, Rabashakayanta, Rimayantarababazia. Oh my God, nataka nikujue Baba yangu na Mungu wangu, natamani nikuelewe, natamani nikuelewe, natamani nikuelewe, natamani nikuelewe, natamani nikuelewe. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, moyo wangu watamani, oh, moyo wangu watamani kukujua, mawazo yangu yanatamani kuelewa Bwana wa mabwana.
In the mighty name Jesus, riba shaka baganda, riba shaka baganda, riba shaka baganda. Nataka nikujua, nataka nikuelewa, nataka nikufahamu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana usiku wa leo, moyo wangu watamani nikujue na nikuelewe. Ninatamani Mungu wangu, ninatamani Baba yangu nikuelewe na nikufahamu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Rima shaka yantara babazaya, Rima yantara babazikara baganda, Raba shaka yanta, Riba shaka yantara babazia. My God and my Father, nataka nikujue, nataka nikufahamu, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka. Mwambie hivyo, mwambie hivyo, ninatamani nikujue, mwambie ninatamani nikufahamu siku wa leo. Hivyo Baba yangu, ninatamani
ninatamani Bwana wa mabwana nikujue zaidi ya vile ninavyokuelewa. Mwambie usiku wa leo Jehova, unapozuru wengine naomba usinipite. Unapotembelea wengine naomba usinipite. Unapokumbuka wengine naomba usinipite. Mwambie unapobadilisha hali za wengine, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba usinipite katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba usinipite Jehova, ninaomba usinipite Mungu wangu, ninaomba usinipite Abba Father, katika jina la Yesu Kristo. Unapowabadilishia wengine hali, unapobadilisha shuhuda za wengine, unapobadilisha hali za wengine, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka yantara babazaya. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye ushindi, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayetufahamu vyema, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na utukuke Baba yangu, uinuliwe na uabudiwe Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. siwezi bila wewe, Oh, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. oh, nishike mkono Bwana, Oh, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. siwezi bila wewe, Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. tembea nami Bwana, Tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. siwezi bila wewe, Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. siwezi bila wewe, Oh, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. onyite guoko Baba, Onyite guoko, onyite guoko Baba, onyite guoko. niehota itale nawe, Oh, niehota Baba, niehota itale nawe, niehota Baba. niehota itale nawe, Niehota Baba, niehota itale nawe, niehota Baba. onyite guoko Baba, Siwezi bila wewe. Onyite guoko, Mwambie ninatamani kushika onyite mkono guoko wewe, Baba, katika jina la Yesu Kristo. niehota itale nawe, Oh, niehota Baba, niehota itale nawe, niehota Baba. nishike mkono Bwana, Oh, nishike mkono,
siwezi Bwana, siwezi bila wewe, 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 siwezi Bwana, siwezi bila wewe. Wega waku nĩ ũtũiganĩte we Ngai kĩgongona kĩa ma, ona tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire we Mũrungu mwega. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, ũthambie there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku, ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twĩrĩgĩrĩire gĩtũtongorie. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, twahoya ũtheri na ũrĩithio waku Mwathani, nĩgetha Jesu kĩgongona kĩa ma tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa othe tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ tũnyitanĩire nao marĩ mwena-inĩ wa online. Jehova, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũnyitanĩire nao kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe. Wega wa Ngai reke ũtũigane, kiugo kĩa Ngai reke gĩtũigane, ũtugi wa Ngai reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Andũ arĩa mena kũrĩa ũguo kũraihu nĩ makuhĩrĩrie, nĩgetha moke tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na moke tũkorwo tũkĩnyitanĩra ũndũ ũmwe, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyita mũndũ guoko mwĩre karibu sana, ũmũtware harĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara. Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ wanĩrĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ingĩtũũra muoyo ona kana ngue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Nĩnjũ nĩngwĩhoria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga. Haleluya. Niĩ ndambĩrĩria rwĩmbo rũngĩ na inyuĩ mwagarũra. Mwathani arogocwo. Na iria ciumanĩte thutha atĩa? Tero cio mũriganĩtie nĩ itukanagio. Ũngĩigua ta ũrogora hanini ũgatukania na rũkarĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo imerĩirwo nĩ Mwathani, na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtugo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani. Jesu
Aciarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rĩgaro mana akĩmahe gĩthima matuĩke njamba. Mobire Ngai ciamĩiganano magĩcoka magĩũkĩra acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũetũra mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ mobire Ngai ciamĩiganano magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũetũra mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ mobire Ngai ciamĩiganano akĩruga iruga mamĩgoce acio matiakenirie Jehova ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũetũra mwĩtwa arĩa magatũmacambio nĩ andũ amen. Tero ũcio mũriganĩtie ndũgacambithie Ngai tondũ ndũkoherwo. Ta mwĩre na hinya no mũkũrĩre maitho ũiganĩtie wĩtĩkio ndũgacambithie Ngai tondũ ndũkoherwo. No tige itherũ na Ngai no tige ũrimũ kĩgongona-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra roho mũtheru wa Ngai. Mwĩre ndũgacambithie Ngai ndũgaconorithie Jehova tondũ ti ihinda rĩa gũconorithia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩrĩire na theru tiga ithirito na aremi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunye wao no kĩrumi wĩmenyere ndũgakorwo nĩkuugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩamatairio nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩhu nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria Roho nĩ
ciendete Mwathani na maitare nganja na wetigeri Yeregereire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna wona waga kwĩmenyerera no mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria ĩratĩrĩa maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo ka mũtheru agũtaraga Mwathani mũgathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka wona waga kwĩmenyerera nacio nĩigatwarwo na kĩguũ iratiria maya gwĩthima wĩthime ũmenye kana nĩguo na mũtheru agũtaraga ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo no mũtheru agũtaraga kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai thirĩtũ na aremi matwĩtĩkĩre no ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩhunje wao no kĩrumi tigai thirĩtũ na aremi matwĩtĩkĩre no ciao nĩ cia ruo Yeregereire kĩrathimo roho nĩ mũira wakarairia ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩregereire kĩrathimo roho mũtheru atonya ngara nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka haleluya kei tũikare thĩ tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio ira wĩranga nĩ ũraingĩhire ũratũkĩra tũtinakorwo twĩ hamwe na inyuĩ na rũciinĩ tũtinakorwo twĩ hamwe na inyuĩ no maũndũ mothe mwene wĩra nĩwe ũbangaga na tondũ no mĩhang'o ya ũtungata ũyũ na wĩra ũyũ Ngai atũhete ũguo hatirĩ handũ tũkoretwo tũkĩruce no kũgoca Ngai na kwambararia Ngai mũno na kũnenehia Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe Mwathani arogocwo kanitha nĩ twageithĩria andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte na tũramũgeithia twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ na tũkamwĩra nĩ tũmwendete mũno andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook na andũ arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte arĩa marĩ a Theophilus na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na marĩ mwena-inĩ wa online Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega
na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona thĩinĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ta ngeithĩria mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ wageithio nĩ mwĩre tiga nganja, nĩ wageithio nĩ ũrĩa wĩ harĩa. Bwana asifiwe sana. Ila ũcio mũriganĩtie wageithio nĩ ũrĩa wĩ harĩa. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ mũthiĩte wega na nĩ mwĩrutanĩirie mũno, ũguo nĩ nyonete hinya wa Ngai. Ona kũgĩa na mahoya hakoneka andũ erĩ atatũ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ona gũtiga maũndũ maku macio ũtigĩte nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya, nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ ũbatiĩ kũhererwo ngerenwa, na irĩhi rĩaku rĩ guoko-inĩ kwa Jehova. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka, na Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ Ngai mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete ũhoro wa andũ metagwo Abadoni, Apolioni, na maandĩko magatwĩra atĩ andũ acio nĩ aninani. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa wendaga kũnũha wĩra wa Ngai. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa wendaga kũnũha atumia aya a Ngai. Ngeciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wendaga kũnũha athuri aya a Ngai. Ngeciria mũndũ ũrĩa wendaga kũnũha anake aya a Ngai na airĩtu a Ngai, ona ciana cia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndeciria ndona nĩ ũhoro ũkoragwo wĩhithĩte mũno, na roho wa ũninani wambagĩrĩria gũgũthekia. Bwana asifiwe sana. No kambĩrĩria gũkwarĩria wega. Rũcinĩ nĩ mũgũthomagĩrwo nĩ Pastor Dan ũhoro wa Jeremia, ũhoro wa mũmbi wa nyũngũ. Na ndeciria nĩgetha nyũngũ ĩno yagĩre na ĩthakare, no nginya mũruti wa wĩra thĩinĩ wa kĩganda-inĩ kĩu kĩa nyũngũ akorwe serious. Bwana asifiwe sana. Na roho wa kĩũnũhu ũngĩingĩra tĩri-inĩ kana rĩũmba-inĩ, mũmbi nyũngũ atekũmenya, agĩkamenya nĩ aikaraga. Bwana asifiwe sana. No kũrora aroraga nyũngũ akarigwo, nyũngũ ĩno yahĩa-rĩ, ndĩnoima rangi ta ũrĩa iria cia mbere iroimire. Nĩ gũkagĩra roho mũũru wa kũnina andũ kĩroho, na nĩ gũkagĩra roho mũũru wa gũkũraga ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ tĩri ũkoragwo ũgĩthũkio na nĩ tĩri ũkoragwo ũkĩhurunjwo. No nĩ ngwĩraga Ngai atũcenjie mũmbĩre ũrĩa tũmbĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Esteri, tondũ Esteri ndĩmũtuaga mũndũ wa Ngai na arĩ mũtumia mũthamaki. Esteri-rĩ, ndagĩire na nganja mbere ya mũthamaki, ona ndagĩire na ruo agĩcokanĩrĩria airĩtu a rika rĩake mathiĩ makahoere Ayahudi. No nĩ harĩ ũndũ mwekire, no amanyitithanĩrie akĩmera rekei tũthaithane nĩgetha ndathiĩ mbere ya mũthamaki njĩtĩkĩrĩke. Bwana asifiwe sana. Na ngeciria ũhoro wa ngwatanĩro ĩrĩa yagĩire ho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Esteri na mũndũ gwĩtwo Moridekai, gap ĩyo nĩ nene mũno. Gap ĩyo nĩ nene mũno. Woshimeni na mũtumia wa mũthamaki. No tondũ rĩũmba nĩ rĩmwe rĩa roho, no nginya makorwo makĩiganĩra kĩratũ-inĩ kĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Gap rĩngĩ nĩ ĩgĩaga ĩkanenehio nĩ andũ kana ĩkanyihio nĩ andũ.
ndeciria uhoro wa tĩri gũthũkio na uhoro wa rĩũmba gũthũkio nyũngũ ndĩngĩkorwo ĩ njega. No ũgerie kũmbwo na mũmbĩre ũngĩ no ndũngĩũmbĩka, tondũ nawe ndũkoragwo ũtuĩte matua mega ma kũmbwo wega nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndeciria he tũmĩrigo ndona haha. Bwana asifiwe sana. Reke njoe tũtũ tũmaĩ. Maĩ maya ingĩtua kũhe Pastor Lucy, ndĩna wendo wa kũmũhe. Ke maĩ maya Pastor Lucy. Kana nĩngũkũnengereria. Abotige hani nĩngũkũnengereria. Bwana asifiwe sana. Ke maĩ maya George. Abaweterere. Bwana asifiwe sana. Ekũiguĩte mũgambo ũrĩkũ? Ekũiguĩte mũgambo ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ekũiguĩte mũgambo. Kwanja Pastor Lucy okĩra ihenya tondũ nĩmamũhunjia. Mwathani arogocwo. George nake okĩra ihenya tondũ nĩmambicwo. Bwana asifiwe sana. Ke maĩ maya Tirisa. Eteterera hani nĩngũkũnengera. Bwana asifiwe sana. No wĩna authority ya maĩ maya? Bwana asifiwe sana. No wĩna authority ya maĩ maya? Githĩ ti niĩ ndĩna authority ya maĩ maya? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ingĩmaneana na nganja, ingĩmaneana na kũnyitia, ingĩmaneana na njika kana njiriri nĩguo tũciĩtaga. Bwana asifiwe sana. Ona harĩa megũkinyĩrĩra Pastor Lucy, kana makinyĩrĩre George, kana makinyĩrĩre Teresa, mekũmũkinyĩra na ngoro njũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩwakorire aciari macumĩkagia ciana irio. Agagũcumĩkia biũ. Meranaga kewarega ngeka atĩa? Mwathani arogocwo. Kwanja ũrokorwo rĩngĩ warĩ wa gaciairĩ, weragwo wa gaciairĩ ndũke. Hau hathiaga atĩa? Wa gaciairĩ nyita na warega ngeka atĩa? Nĩ ũkwĩharĩirie kwamũkĩra. Saitani nĩ arathaka na meciria ma andũ a Ngai. Na ndarĩ kĩndũ ona kĩ moko-inĩ make angĩteithia andũ a Ngai nakĩo. Tiga nganja na kũrĩa ũrathiĩ. Ke maĩ maya Pastor Lucy, no tigĩrĩre rĩu nĩwamanyita. Bwana asifiwe sana. Ũyũ aroka na hinya na no arũnde mũhunjia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩra-inĩ wa Ngai ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũgĩrĩte kuo gĩ guoko-inĩ kwa Ngai, no nganja ciaku nĩcio iragiria ũnyite kĩrĩa wĩrirĩirie. Gũthangania gũkũ nĩkuo kwarĩ na mũndũ wetagwo Petro. Mwathani arogocwo. Nĩkuo kwarĩ na mũndũ wetagwo Petro. Kĩrĩa ũgĩrĩte kĩgongona-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ke ũtigĩrĩre nĩ weka atĩa? Ũtigĩrĩre nĩ weka atĩa? Ũtigĩrĩre nĩ wamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa ũkwamũkĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte na wĩ rĩũmba-inĩ rĩrĩkũ nĩgĩgũcenjia mũtũrĩre waku. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ngai nĩarekereirie kĩrĩa ũgĩrĩte no ndũrataũkwo tondũ wĩna nganja. Ngai nĩarekereirie kĩrĩa ũgĩrĩte tondũ ndũrĩ na maitho ma kuona. Ũrona tarĩ ithako andũ mena? Urona tarĩ o ũrimũ andũ mena? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Urona tarĩ wĩra ũragire. Urona tarĩ wĩra tũragire. Twĩna Wangari wa Kuria. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũharĩrĩrie mahoya maya, gũtirĩ wĩra twagĩte. No, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda ũtue matua meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, na kĩrĩa ũkũgĩra wamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa ũgĩrĩte ũkĩone. He hĩndĩ tũrarĩ mathiko na haha Girigiri.
na tukinyitwo ũgeni wega, no ndiũĩ kana nĩ twanyitirwo ũgeni wega, no tũtiekirwo matharaũ kũu na tũtiarumirwo nĩ mũbĩa ta kũrĩa twĩrĩgĩte Gatũndũ. Kũu nĩ twanyitirwo ũgeni wega. Ngĩigua mũthuri ũcio wakuĩte gwatuĩka atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, mathaga make marĩa ararĩ namo rĩ, macokerio kĩ? Tondũ mathaga ti makuũ na family ti nguũ. Mwathani arogocwo. Mwene mathaga nĩwe wathe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na ithaga reke ndigagũcumĩkie maĩ mũno tondũ wahota kũnyota mũno Pastor Lucy. Nĩ kũrĩ na ithaga irekererie rĩo tugi wa Ngai, no mũtirarĩtaũkwo, mũtirarĩnyita. Mwathani arogocwo. Na ithaga rĩrĩ rĩrekereirio nĩ mũndũ ũkuĩte mũtharaba-inĩ, akaingĩra kaburi-inĩ na akariũka na agathiĩ na mbere na gũkũringĩrĩria ithaga rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na agathiĩ na mbere na gũkũnengera ithaga rĩrĩ, no ndũrarĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ na roho wa kũninana na warahũkĩte kũrĩ andũ arĩa etigĩri Jehova. Ũngĩtuĩria andũ aingĩ arĩa mena mbara nĩ andũ a Ngai. Arogi nĩ manyitanire, tero cio mũriganĩte, arogi nĩ manyitanire, arĩu nĩ manyitanire. Anyui a thigara ĩmwe no inyuo nĩ andũ aigana? Kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Bangi rĩrĩa wagucagia rĩ, mwanyuaga mũrĩ aigana? Nĩ kũhonoka twahonokire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũtũndũ rwa Mbakĩ rĩrĩa twakoreire mami witũ magĩkĩnyua Mbakĩ na cũcũ witũ rĩ, rwanyuagwo nĩ andũ aigana? Mwathani arogocwo. Thigara ĩcĩagwo nĩ andũ aigana? Mwathani arogocwo. Bangi ĩcĩagwo nĩ andũ aigana? Rekei tũcokie, ĩcĩagwo nĩ andũ aigana? We rĩrĩa wacĩire mwacĩire mũrĩ aigana? Mwarĩ aingĩ? Ngai witũ arokĩgocwo. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ ĩranyitanĩra, no andũ a Ngai matirĩ na ũnyitanĩri. Mwathani agocwo. Thĩ nĩ ĩreka atĩa? Kũrĩa gũtigĩtwo ũru nĩ kũrĩ andũ arĩa maroiga Jesũ nĩ Mwathani. Mũninani nĩ arahũkĩte na agoka ehithĩte mũno, na agoka egiritanĩtie na ũhonokio. Tareke ngwĩre, ũici, tero cio mũriganĩtie, ũici nĩ woimire mabengi. Rĩu ũkoretwo mathukuru-inĩ ma kanitha, ũkoretwo mayunibacĩtĩ-inĩ ma kanitha, na ũkoretwo makanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Ona gũkũ ũici ũrĩ okuo. Thĩ nĩ ĩranyitanĩra waganu-inĩ wayo na mathaga-inĩ mayo, no ithuĩ andũ a Ngai tũtiranyitanĩra. Mwathani arogocwo. Roho ũyũ no nginya ũrege no ũkane. Ngai he roho wa kũnyitanĩra. Watua gwĩka ũndũ ũreka na ngoro igĩrĩ, tondũ ndũramenya kana nĩ ũkwamũkĩra. Weterwo kĩrĩa weterwo, ũgokwĩrwo gwĩ kĩgoco, ndũramenya kana nĩ ũgũthiĩ kana ndũgwĩka atĩa. Werwo kwĩ mahoya ndũramenya nĩ ũgũthiĩ kana ndũgwĩka atĩa, tondũ ndũrataũkwo wega. Nĩ mũĩ mĩcemanio ya cibũ nĩ ithiagwo kũrĩ kanitha ũmũthĩ ũyũ? Nĩ ũĩ mĩcemanio ya andũ a ndũrĩrĩ nĩ ithiagwo kũrĩ ũngano wa Ngai? Ngai nĩ atũteithie. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ta Raila rĩrĩa ararĩ haha DCI, kahinda ka ndagĩka cigana? Kahinda ka ndagĩka cigana? Barabara icio ciothe ikahingwo. Nimekuja hapa kuangalia ni nini ũguo tu andũ mathiĩ maigua atĩa. No mũgambo ũrĩa wĩ wa mawetana andũ matironeka. Mũgambo ũrĩa wa kĩrathimo wetana andũ matingĩoneka. No mĩgambo ya tũhũ na mathaga ma tũhũ andũ nĩ marateng'erera.
Bwana asifiwe sana. Ira ucio muriganitie Ngai ndeithia. Na Ngai uhotanire ni tondu wi Ngai. Bwana asifiwe sana. Roho wa kunina kiria gitumaga tumbure na tuge Jesu ni mwathani urekereirio kuria hoi Ngai. Roho wa kuharagania wira uria Ngai ambereirie urekereirio kuria hoi Ngai. Roho wa kunina makanitha ene uwi ndumaga kirabu-ini. Kana uma kirabu-ini? Ndumaga kirabu-ini. Tariu hangioka mundu wa kwenda kugaya ndo mwena uyu ekumoha ha to ni roho wa kunina. Roho wa kunina na ni warahukite nigetha uthukie riumba ria Ngai, nigetha uthukie riumba riria Ngai ethurire. Nikio Jeremia erirwo haruruka uthi ukaruthiririe wone Isiraeli uria ritarie na uria rihana. Mundu uyu ni mundu umwe no nyungu ino yathuka araharagania riumba riu riothe. Onenda kuriumithia kariumi, enda kurikira maya karikira ma toni riake. Ithuĩ tutire na ma na Ngai uria twitikitie, tutire na ma na Ngai ucio. Kirindi gitire na ma, ona kigongona gitire na ma na Ngai uria kiendete, tondu roho wa nganja ni wikiritwo mbere itu ni daimono. Thigari icio cia daimono, na nikio muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atiriri, mathangania na nganja na thiea na muhuthia ni thigari. Hallelujah. Dhambi yangu ya ngoro moikani akuhi na matawa. Yeneke muraina tadu kiria kamukomire. Dhambi yangu ya ngoro moikani akuhi na matawa makanio. No taifu ciaria rithoa thiuka kuira theru. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. mathangania na nganja na thiea na muhuthia. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. Roho ekuga koimbura guku ndari na inda nie kwambata matu-ini. ambate naria theru nari indari kinye ria gucoka kwa Jesu. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri Thank you. waku. Mathangania ni marekereirio ni daimono. Gwiciragia uhoro wa simba guikara ing'aratue-ini, na nikio njukire ndamwira ni turari mathiko girigiri, na turona matharaita kana mathaga maria muthuri ucio turari mathiko make ratungataga namo magicokio. Mwathani arogocwo. Uguo gutire ithaga ria thi mundu arakua. Ithaga riria arathire nario ni riria ritaroneka ni mundu wina mwiri, na riri ni ria andu maretigira guteng'erera thiini wa wira-ini wa Ngai.
na cimba irorete kuharaganio miena yothe na yumaga ruhuho ruo rurorete kuoneka thina rurorete kuoneka. Bwana asifiwe sana. Na riumba riaku ni rirabatarania riukire, riumba riaku ni rirabatarania kumbwo ringi, meciria maku ni marabatara kumbwo ringi, tondu uria ureciragia ira tiguo. Mwikire waku wa maundu ni ubatie gucenjia ringi, muonere waku wa maundu ni ubatie gucenjia ringi, tondu Saitani ni ehitite, na Saitani akienda kumbura riumba riri arendaga gucina. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Arendaga eka atia? Gikuo ni gikuoneka. Maandiko maragia thiini wa ibuku ria Athesalonike ati we nawe gikuo giki ri rubora rwaku rukiriha. Rubora rwa gikuo ri ni ruo mehia, naguo hinya wa mehia ni watho. Bwana asifiwe sana. Ati rubora rwaku rukiriha, tondu ruo ruru ni rukuoneka ariu na reithe witu ri, niki kirakumakia gutengerera haria wetwo ukaigua horo wa Ngai? Niki kirakugiria? Niki kiragwikira guoya? Niki kiratuma uthanganie? Niki kiratuma wiire? Mathaga maku marorete gucokio, mathaga makwa marorete kuneanwo, mathaga mocio ungi marorete gucokio. No ni hari ithaga ritekuneanwo, rio ria witikitie ria wira uria urutite. Mwathani arogocwo, uria ugatuma uheo muoyo wa tene na tene. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro wa cimba guikara ing'aratwa-ini ni ukoretwo ukigia meciria makwa muno, na cimba ici kuria iri ati ritwa riu rigitaurwo na njira huthu nigetha witikie ni waganu utumite andu makue kuretwo Sodomu kana Misiri. Bwana asifiwe sana. Uguo andu ni megukua ikuo gutari ithaga menario ria kuingira ikenero. Andu ni megukua ikuo gutari wira maruteire Ngai ni tondu wa gutongorio ni guoya. Mwathani arogocwo. Ndireciragia uhoro wa mahoya maya twateithirio ni Ngai gukihariria na tukiona tumutangathire, ngiciria na meciria makwa andu aingi matinogagio ni wira wa Ngai ta uria manogagio ni maundu mao. Andu aingi matikuaga murigo wa wira wa Ngai ta uria makuaga murigo wa mawira mao. No wira uyu winaguo waku wa kuria na kunyua ni ithaga, na ni uriricokia. Ona kwi hindi kinyaga mundu akaritaya kana ugakibutwo, ithaga riu ni urineana utigwo wi wiki. Bwana asifiwe sana. No ni hari ithaga ringi ritaronekana rio honokio, na nirio tubatie gwikirira muno, nirio tubatie gukua urito wario muno. Nindiciririe uhoro wa Jeremia muno, ndona urutani uria rutagwo ni roho wa Ngai. Jeremia ndangianyitire ihinda riu atonete undu na maitho. Kwi hindi kinyaga urabatara kuona undu na ki? Urabatara kuona undu na ki? Urabatara kuona undu na maitho. Hindi ya gikuo gia corona ni kuri andu aingi muno mathikirwo, na hindi iyo ri nginya ona itonga ri ciagurite Biblia ikaiga. Biblia itionekaga, kana cionekaga? Itionekaga. Ciaguritwo matuka-ini, ciekitwo shopping tore mwikaga shopping ya irio, ciaguritwo igathira hakuhi magure Quran, magiciria no itu tondu thina ni wonekana mai. Tiga gwitikira kuona ruo nigetha witikie Ngai. Tiga gwitikira kuona thina nigetha umathie Ngai. Mwathani arogocwo. Gikuo gikirekererio thi yothe, wathiaga ugakoraga nginya mabururi mamwe ni mbeca marate. Ni nyonaga he hindi ho
kwanyu gwaceraga ageni na gwacera ageni gugakorwo atiriri mwaria mwahuna na mutiriega chapo mukahuna ugakorwo ona ni guti urate chapo iriku ageni mainuka hwaini rucio wathie nguka na wathie mugunda ugathie haria uratete ki ugakora nayo ngui ni irete ithi mwathani arogocwo ugakora tuirio turi uratete ni turekiri atia ona ringi tondu gwakorwo na tutiro tutu twa mbao ndirocia mbao ni wathiaga kuhitha ugakoraga hau rungu hau uhithire ri ona mbeo nacio ni ciekire atia hindi ya huni ni ri njase andu ni mariganirwo ati Ngai ndatigithĩirie kurwa na waganu thi tiga gweterera wone undu ungi muritu muru na mwari wa ithe witu tondu roho wa kunina kiria Ngai amurite niguo rekereirio riu makanitha-ini mwathani arogocwo Jeremia tigarutirwo na nyungu ndangiaerewire wega uhoro wa Isiraeli inyuĩ na inyuĩ murenda murutwo na simba nigetha murire nyumba-ini ya Ngai murenda murutwo na andu aria makuite urirai marakara ma Ngai ariũ na aria ithe witu Bwana asifiwe sana thinwe hana Sodomu thinwe hana Misiri na murimo wa Misiri ungirekererio mwe thiini wa thi kirindi giothe nikihonokaga kirindi giothe nikiuragira Ngai nikio Ngai aratutengeria na maundu maria marikuo nikio Ngai egututengeria na mirimu ino na thina uyu na kuraga andu no nguhingure meciria ngwire tiga gweterera uru ugukore nigetha uhote kurugama wega kiugo-ini kia Ngai nigetha uhote kumathia Ngai maandiko moigaga mathiei Jehova hindi iria angioneka ona riria ari hakuhi umuthi uyu Ngai ari hamwe na ithuĩ tiga gwetikira ruo ruoneke tiga gwetikira thina woneke tiga gwetikira gwaku gukuo nigetha uhote kumathia Ngai tiga gwetikira mirimu yoneke nigetha uhote kumathia Ngai na riu umenye tiriri andu maroigaga atiriri uhonokio ni wa muthini na gitonga kirwaru riu gutiri thina utaroneka gwa itonga na gwa thi ni ku hindi uhonokio wari uguo ni wa andu aria matari mbia andu aria matari mbeca na gitonga kirorete gukua Ngai uyu ri aigananitie thi no andu matiramenya Ngai uyu aigananitie andu no andu matiraerewa Ngai uyu aruthiriria kona ni magutiri gitonga kana muthini gutiri wi thahabu kana utari no andu matirataukwo tondu rucini kurakuo kwa muthini hwaini ucio wi ng'ombe nyingi nake ukaigua ni akiri atia rucio ukaigua mundu uria muthomu muno mundu uria na digiri nyingi muno mundu uria na giti kinene muno kambuni-ini na ni arathwo ni akua ni agwa ni athira Bwana asifiwe sana tutikae kuiganira uria turi tondu twiganira ni tugutengerio ni mahinda ni tugutengerio ni mathaa na Ngai witu ni ehariirie gukunengera kiria ugirire ni kwenda kugweta o ndagika nyinyi tarora guoko gwaku guku guoko gutiukire kwamukira thahabu kana fedha gukire kwamukira kirathimo kia Ngai maya maguru matikurehire nigetha wionanie mokire makurehire nigetha wigue mugambo wa Ngai na thiri imwe ni kurira urire uru uri nja ya itura na angikorwo guku nikuo Ngai arekereirie uhonokio reke itu wamukire angikorwo guku nikuo Ngai amukire arekereirie hinya reke itu igwatire hinya ucio Bwana asifiwe sana ndiraririkanire mutumia umwe wahonokire ari wa kanitha fulani na ni mari uniform mekiraga ya blue teria na itambaya iria igikagirwo na mahinda maria acokagia nguo icio tondu acicokirie kuria ahereirwo nguo akirwo ni mutumia umwe atiriri
na tondu ni wacokia nguo ici ri ni utuite matua mega na marumu ma gucokia nguo ici. Akiuga ii ni nduite matua. Akirwo hena kindu utanacokia nguo-ini ici, thii urehe mucibi tondu ciari na mucibi. Agithia getha mucibi akia agithia agetha mucibi agika atia agithia getha mucibi agika atia ni acokia mathaga mothe ni acokia nguo ciothe. Ona umuthi uyu ahuragirwo thimu atware mucibi wa tondu acokirie ki ndacokirie mucibi. Eragwo ithuĩ tutire twakurekia tondu mucibi witu nduri weka atia. No rĩrĩa ũgatunengera mucibi witu tondu nguo uniform twakunengerete ng'ima, gitambaya, mucibi na indo iria ingĩ, na nĩ wacicokia tucokerie nginya mucibi witu. Ndukareke Saitani agie na ũndũ ehocetie hariwe, wage gutua matua mega na marumu, wathiĩ kumĩra agakuririkana hei na hena kamucibi utaneane, hena kamucibi utekete atia. No kaigua thimu hindi ũrathiĩ fasting. Hello, kamucibi nĩ konekire na nĩ kũingĩra ũraingĩra haha fasting, prayer and fasting. Bwana asifiwe sana. Ugacoka na kĩ tũmĩcibi tũrĩa Bwana asifiwe sana twatigirie, rekei tũtũrekie tuge enough is. Bwana asifiwe sana. Na twĩre Saitani oya nginya tũmĩcibi twaku, oya nginya tũkuo twaku, oya nginya tũindo twaku tuothe. Ithuĩ nĩ twatua ma na gaka kamucibi gatiĩtũma tũcoke na kĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu atũraga ahũraga thimũ kũria kana nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku. We ũngĩrora ũngĩona kana nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku. Nĩ ndatuire matua ma kũrũmĩrĩra Theophilus arĩa nĩ ndateire mucibi wao. Nĩ njĩke atĩa? Rekia matua, tua matua ma gũtigana na tũmĩcibi twa ndaimo tũtũgũtũria na thutha. Ndugetĩkĩre gũikara wĩ muohe macegera nĩ mũndũ. Ndugetĩkĩre gũikara wĩ muohe macegera nĩ ndaimono, tondu rĩthia kumĩra agakũgucagucia kĩ kũgũrũ agagũcokia na thutha. Tene athĩnjĩri Ngai nĩ mageragĩra ruo-inĩ tondu mohagĩrĩrio nyororo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga gũkũ magũrũ makohererio nyororo. Nĩgetha ngĩthiĩ ahĩtanĩrie na mũmũmbi harĩa kĩgongona-inĩ akĩruta magongona akagucũrũrũkia kĩrũ no tigage ũthiĩ gũthĩnjĩra Ngai wĩ waganu-inĩ. Akagucio na nyoro no menye gũtiakoragwo na tiles. Ũguo nĩ tĩri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Katiguo maandĩko moigaga ndugetĩkĩre kuohwo mĩnyororo nĩ ndaimono ya gũcokia na thutha. Ndugetĩkĩre kuohwo cioho nĩ Saitani cia gũcokia na thutha nginya meciria. Bwana asifiwe sana. Ira ndĩraiguire our reverend akĩaria ũhoro wa mũndũ o ũmwe waririe ũhoro wa kĩgongona akiuga nĩ kĩa nduma. Na reke ngwĩre ndĩrona kĩndũ kĩũru ta ũhinga. Ũhinga nĩ ũgwati. Na wĩna ũhinga no ũrĩtigithũkanio na wĩra ũyũ wa Ngai. Wĩna kũnyarara no ũrĩtigithũkanio na wĩra ũyũ wa Ngai. Wĩna kũmena na kũira no ũrĩtigithũkanio na wĩra ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũũrie atĩ ũregire gwĩkĩra nguo ta ĩno yakwa nĩkĩ? Ta mũũrie kana wĩ smart. Ta rũgama ũmũrore wega. Ta mũũrie ũregire kwĩhumba ta niĩ nĩkĩ? We nawe Tirisa tiga gũtũthekia. George atangĩgĩkĩra skati. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tareke tũthiĩ atumia gwa atumia. Atumia ta ikarai mwena ũmwe. Tareke itũgayanie kanitha ũmũthĩ. Atumia maikare mwena ũmwe. Bwana asifiwe sana. Pastor Daniel toka hatathi harĩa ũguo harĩa arume. Arume nĩ maikare mwena ũyũ. Umai mwena ũcio chair ndĩmũke harĩa atumia. No thiĩ ũkĩũragia ũcio mũriganĩtie ũregire kwĩhumba ta niĩ nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Thiĩ harĩa Tirisa harĩ Lucy.
nasi angĩmathiĩ hau ũguo ite icio cihũre wega. Arume nĩ maikare mwena ũrĩa. Atumia anga mangĩikara mwena ũyũ nĩgetha matige kũra mũno, ikaragĩra haha raini-inĩ ĩno. Mũgayane ũguo. Haya, bata nĩ mũrorane andũ erĩ, hau nĩ hega. Bwana asifiwe sana. Atumia taroranai mũrĩ erĩ, ũmũrie atĩrĩrĩ, ũregire gwĩkĩra nguo teno njĩkĩrĩte nĩkĩ? Ta mũrie ko tarĩ nguo njega teno. Hayai, tũrĩ ũrutani-inĩ, ta mũrie ko tarĩ nguo njega teno yakwa. Mwathani arogocwo. Akwĩra atĩa? Akwĩra atĩa? Nĩwona ũguo maitho maku marona? Nĩwona ũguo ũraigua ũiganĩire nĩ nguo ĩyo ĩhumbĩte? Bwana asifiwe sana. Tareke tũthiĩ kũrĩ athuri. Athuri mĩbuto nĩo matahũraga bathi. Ngai arathime athuri agũkũ Theophilas matongoretio nĩ Pro. Na ũkoraga athuri nĩ bani, ũkoraga mũndũ ena mũcibia haha wa rendi na kĩratũ kĩa blue. Na ndarama na ndareka atĩa? Ta mũria atĩrĩ, ũregire kwĩhumba cati teno yakwa nĩkĩ njega? Mwathani arogocwo. Tarĩu tiga ona nĩ Danieli wĩhumbĩte wegega marimboku na njini-rĩ. Githĩ ndũĩ ona no ũmakie andũ? Na tũratũ tũu twa white mũhakahakage rangi. Ugai ameni. Ta mũria atĩrĩ, mũregire kwĩhumba iratũ njega nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ũregire gwĩkĩra nguo teno njĩkĩrĩte nĩkĩ? Tariai ũmũria atĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo? Brother, nĩ thĩna ũrĩkũ? Mwarĩ wa ithe witũ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo? Wagire kwĩhumba nguo teno ndĩhumbire. Ko tarona ũrĩa ndĩ mũthaka ngĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Tariai akumbũrĩre ngoro akwĩre atĩ nĩ gakuo kangĩita. Gũkũ nĩ tũrĩroraga andũ ũrĩa mehumbe. Mwathani arogocwo. Na mwĩre arũme arĩa mahũraga iratũ iria rangi iria ciao itigatiga gũikara ihunyũkĩte. Onake George orange-rĩ na mũbuto wa blue-rĩ ndigũkũrorete, nĩ ũkũbutwo wĩra nĩ Pastor Monica. Mwathani arogocwo. Ona njamba ĩgerageretie nĩ ĩno ĩgwĩtwo Peter. Tekenyo nĩ mũndũ wa Duramu. Nake nĩ agerageretie. We mũrĩitha itu mũndũ wa base. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai atĩ he mũndũ ũhana ũrĩa ũngĩ. No ũhana ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. No wĩna nguo ta ya ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. No wĩna kĩratũ ta kĩa ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Pro. Mũbuto wa matirio na rimboku-rĩ. Mwathani arogocwo. Mũbuto wa matirio na kĩ? Hũrĩrai Pro rũhĩ tondũ ũyũ nĩwe wagera ngero. Ũyũ na no athekie andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũndũ ũhana ũrĩa ũngĩ. Na o ũguo ũkire nĩguo igũrũ rĩrakũiyũkia. Mwathani arogocwo. O ũguo tariĩ nĩguo Ngai arakũiyũ. Na Ngai ndarairio ngoro nĩ rĩrĩ nĩ Pro kũgĩra kĩrathimo na kĩratũ kĩa rimboku na mũbuto wa matirio. Ngai ndararo. Mwathani arogocwo. Ngai ndareka atĩa? Ngai ndararora. Tarĩu Danieli ena machobus. No ũguo-rĩ. Mwathani arogocwo. Nĩwona ũguo-rĩ. Noguo kwamũkĩra kĩrathi. Bwana asifiwe sana. O ũguo tariĩ na ndũrĩ na nguo hana ya mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo ũkwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ ararekereria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, no wĩna nguo thaka gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No wĩna kĩratũ kĩega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No tanakinya kĩgongona-inĩ atĩ tondũ nguo yake nĩ njong'i. Bwana asifiwe sana. Karo Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwenda kuona karatũ karĩa wĩkĩrĩte.
nguo ya mĩcora rĩ na kĩratũ kĩa buraki rĩ kĩrokanĩra hana ũhonokio no ngaharĩ o ũguo rĩ noguo tariĩ noguo wĩhumbire wona nĩ kwagĩrĩire nĩguo igũrũ rĩrakũiyũkio hana. Bwana asifiwe sana. Na kũngĩtuĩka nĩ kũrathio rũgendo ndagĩka-inĩ ĩno o ũguo noguo ngĩka atĩa noguo ngĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndukanae kwĩnyarara nĩ tondũ wa ũhũthũ waku kana nĩ tondũ wa ũritũ waku. Ndukanae kwĩgana nĩ tondũ wa revu ĩrĩa ũrĩ. Ndukanae kwĩyambararia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Tarĩu akĩrĩ rĩa mbere kuona Samueli na t-shirt ũmũthĩ nĩ aroiga mbu nĩaroiga haleluya na hinya. Samueli mwathani arogocwo toka ugai Samueli nĩ smart no rĩu Samueli ũyũ nake wa Ngai rĩ nĩ t-shirt na mũbuto wa mati no itiegiria oige ameni akĩgathĩrĩria Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Itiegiria oige haleluya akĩgathĩrĩria Ngai kĩrĩa wĩ nakĩo gĩtikagirie wanĩrĩre na uge Jesũ nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ĩno nĩ gũkeroka kũninwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tigai kũrora mathaga marĩa maronwo nĩ maitho ma mwĩrĩ. Tigai kũrora mĩhumbĩre, tigai kũrora mĩikarĩre. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuga ũyũ onekĩrĩte marimbũku ma blue etagwo pro na nĩyo ratũma kiugo kĩa Ngai gĩthere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. George onekĩrĩte kĩratũ kĩna ndigi cia orange na hatirĩ handũ ena orange ĩngĩtiga kĩratũ nĩwe ratũma rwĩmbo rũiguĩke rwĩ na ca. Mwathani arogocwo. O ũguo rĩ nĩguo aragoca Ngai wake ata ona we ũguo rĩ nĩguo batiĩ kũgoca Ngai ũtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njamba ĩno ndĩrutaga nguo cia Theophilus Peter no nĩ tondũ ndarĩ ĩngĩ ndarĩ kaburana kangĩ tiga karĩkũ. Rekei twarie nĩ kwaria tũraria nĩ kũrutana tũrarutana. Ndarĩ kaburana ka no rĩrĩ ona atarĩ kaburana kangĩ rwĩmbo aigĩrĩra keyboard guoko rĩ haleluya igũrũ rĩkambũrũrũka na igũrũ rĩgakena nĩ tondũ wa kĩgoco kĩrĩa kĩrarekere. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti mwĩhumbĩre ona ti mũikarĩre nĩ gũtua matua o ũguo ũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha ciimba ciehere thĩinĩ witũ rĩ rekei maitho maitũ matige kuona maũndũ ma gũthira. Rekei maitho maitũ matige kuona mĩhumbĩre ya thĩ. Rekei maitho maitũ matige kũrũthĩrĩria ũyũ ũkona ndaikarĩte wega ũyũ nĩwe ũikarĩte wega nĩwe ngũrigania nake. Mwathani arogocwo. Oro ũguo ũrĩ nĩguo ũĩkaine igũrũ. Oro ũguo tariĩ nĩguo ũĩkaine igũrũ. Na ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ oro ũguo rĩ ndũkwaga gũkinyĩra kĩrĩa Ngai arenda kũrekereria igũrũ rĩaku atĩ tondũ wĩkĩrire maratũ manene gũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ tondũ nahũra kamũhuto tau he kamũbuto gekĩragwo nĩ pro ga cream na ndakahũra gabathi na nĩkabatara gabathi no rĩrĩ ndirĩ ndona kamera ĩtarĩ hũre ba. Mwathani arogocwo. Wĩra ũrĩa mũrehire nĩ aruta onawe wĩra ũrĩa ũkũrehire o ũguo rĩ na kĩrĩa ũgĩrire wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nawe nĩwe Ngai ekũruta wĩra nawe oro ũguo tariĩ. Ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩmena, ndũkae kwĩhũthia tondũ Ngai he kĩndũ arekĩra moko-inĩ maku. Kũrĩ ũndũ Ngai areka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Tareke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ mamacithanĩtie wega mũno. Ugai ameni. Na mehumbĩte mĩhumbĩre mĩe na mena gatani mũthemba no meirima kwa ngoma. Na ndagĩka-inĩ ĩno rĩ nĩo maracorera wĩra wa Ngai ũrĩa ũgũthira. Ũguo wĩ othogothanĩtie oro ũguo thogothanirie ũguo nĩguo igũrũ rĩkũĩ. Oro ũguo thogothanirie na wakinya ũguo nĩguo igũrũ rĩkũĩ. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ.
na ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũcio nĩguo mũmbĩre waku, noguo nĩguo ũmbĩtwo ũtariĩ, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũrakinyĩtie ha? Kũguũrĩrio cigana? 11? Tũrakinyĩte verse K? Verse 11. Nĩtũroigire nĩtũgũcoka na thutha hanini ũhoro wa kuma verse 8, verse 9, verse 10. No tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini kau ga 11 nĩgetha tũthome tũigue ũrĩa Ngai arenda. Na mĩthenya ĩyo 3.5 yathira, ndaigua ta mwaria. Revelation 11:11. Chapter 11 verse 11. Ndĩrenda twambe tũthome raini ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na no tũkũingĩra thĩinĩ wa reference-inĩ cigana ona kwa ti ũmũthĩ, rũciũ nĩgetha andũ manyite ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa mbere, gĩkuũ gĩa kerĩ, na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũthomithia. Haya, na mĩthenya ĩyo 3.5 yathira, mĩheehũ ya muoyo ĩkĩmatonya yumĩte kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Magĩkĩrũgamia na magũrũ mao, nao andũ arĩa mameroreire makĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mekũheeo hinya wĩra-inĩ wa Ngai mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ andũ matoĩkaine, nĩ andũ matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũrĩa mĩena-inĩ wona gĩa kwĩrorera gĩkuona ta ũtagĩrĩire. Tareke ngwĩre, Ngai nĩ arekereirie hinya wa kũhonania, na to nginya wamũkĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ arekereirie hinya wa kuohorana. Ngai nĩ arekereirie hinya, Bwana asifiwe sana, wa gũtũma itumumu cione. Na hinya ũcio rĩ, Bwana asifiwe sana, wĩ kũrĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Wĩ kũrĩ inyuĩ. Bata nĩ kũrũgama na gũtaũkwo nĩ kĩrĩa ũgĩrire, na gũtiramakania ũrĩa ũikaire na ũrĩa ũhana, ta gũtaũkwo nĩ Ngai ũnjĩtĩte. Na ndareke ngwĩre, na ndĩmwĩre ũguo to ciana ciakwa cia kĩroho nginya ona arĩa me online, ona inyuĩ atungu, ona inyuĩ aceke, ona inyuĩ araihu, ona inyuĩ akuhĩ, ona inyuĩ atongu, na andũ arĩa athĩni, othe nĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Kĩrĩa kĩragia kanitha nĩ ũrimũ. Ũrimũ wa kĩroho nĩguo ũratũgia, na roho wa kwĩyenda nĩguo girĩrĩirie iheo ici tũkinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. No thĩinĩ wanyu moko manyu nĩ marĩ na hinya wa kũringa ciama. Rũrĩmĩ rwanyu nĩ rũrĩ na hinya wa kugĩrĩria ndaimono na igathiĩ. No ũrimũ nĩguo ũratũtongoria, na ũrimũ ũyũ ti waku, tondũ ciarĩtwo naguo, ũrehetwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai, nĩ ngwenda ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩ ngwenda ũmenyo wa Roho Mũtheru, nĩ ngwenda ũtaũku wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mekũmakia andũ o haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megwĩtigĩrwo nĩ tondũ wa mũrutĩre ũrĩa mekũrutĩra Ngai wĩra naguo. Mwathani arogocwo. Na thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ na andũ mehokeirwo maũndũ manene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no ndũrĩ ũrahota kũmenya ũrĩa ũngĩkinyĩra ũndũ ũcio, tondũ wa mbere ũramba kwĩrora. Rĩu marĩ karatũ gaka githĩ toko ndĩrarĩ na koira, Saitani agagũcokia na kĩ? Nĩ kamũcibi gagagũcokia na kĩ? Bwana asifiwe sana. Rĩu mekuga atĩa? Ta makasadi nĩ ndoimĩrĩte hoerwo nĩ mabataro. Nĩ kũrĩ andũ matatĩra kũhoerwo mabataro-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mabataro mao matathira. Nĩ ũrĩ wona andũ acio? Na andũ acio matikoragwo magĩka ũru. Ndũkananoge nĩ kũrũgama ũhoerwo ibataro. Ndũkananoge. No nĩ kũrĩ andũ nĩ ihinda rĩa andũ kũhoerwo mamũkĩre Roho Mũtheru. Githĩ Sade ndiarũgamĩte? Githĩ Sade ndiarĩ ho?
Rĩu kuga atĩ na nĩ anyonete Sunday ũgacoka na thu na to kwa ihinda rĩu nĩrĩo riuma rĩaku. Mwathani arogocwo. Ũhunjĩrie kĩrĩndĩ kĩhonoke. Ndũkanenyarare. Ona ũngĩgoka maita 20 nĩ kũrĩ andũ mokaga mabataro-inĩ mothe. Nĩ harĩ mũndũ ũkaga nĩ arabatara mũgũnda, nĩ arabatara mũthuri tondũ rĩo nake mũciĩ kwanja nĩ aramũhũra mũno. Nĩ ũri? Hayai tũrĩ ũruta nĩ ũri? Nĩ ũrimũ. Ũrabatara mũthuri nĩ kĩna njiguaga mũthuri tondũ rĩo ndĩ nake nyũmba nĩ ahũra. Bwana asifiwe sana. Ũkahingĩcithanio meciria nĩ ndaimono. Nĩ ihinda rĩa kwaga guoya kwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ arekereirie. Na nĩ ihinda rĩa kwaga gũtarania. Nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩrora ũkĩnyarara. Ndũkae kwĩnyarara. Na ndũkae kũnoga nĩ gũteng'era kĩgongona-inĩ gĩetana. Ndũkanae kũnoga. Na nĩ kũrĩ angĩ special. Ni mathĩna makwa rĩ. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndiraga namo. Ona mũtinde hau mũgĩtana mabataro niĩ ndikume. To gũkorwo ngiumĩrire kũrĩ raini yaku ĩngĩhingũkire. No nĩ tondũ wa ũrimũ wa mwĩtĩo, mathangania, thiea, mũhũthia, nganja, ũkaga kwamũkĩra kĩrĩa ũrenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oro ũguo rĩ na oro ũguo tariĩ. Rekei ndĩmwĩre thikũ ici kiuga nĩ ithire. O inyuĩ tana mũndũ ũcio wega. Wona nĩ ambĩrĩria kwambatĩra ũkamenya we nĩ amũkĩri. We nĩ ekire atĩa? Tondũ nĩ ataũkirwo nĩ kĩrĩa endaga. Mwathani arogocwo. Nĩ ataũkirwo nĩ kĩrĩa agĩrĩte. Nĩ ataũkirwo nĩ hinya ũrĩa endaga. Na noguo njiguire mũgĩthomithio nĩ Pastor Daniel Rũcinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtua hau ũrĩ nĩ itherũ wĩna rĩo. Ti itherũ. Ti itherũ wĩna rĩo hau ũikarĩte. Na ũndũ ũmwe Ngai arangeneria nĩ atĩ hau ũikarĩte, Bwana asifiwe sana, noho Ngai egũgũtharĩra, noho Ngai egũkũhonokeria, na noho Ngai egũgũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa harĩrĩirie thĩ ta maka. Igũrũ rĩkaharĩrĩria ũru igũrũ rĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Nowe ũgakorwo wĩ mũthare. Na watharwo waheo kahinda kega na kaiganu ga kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũrambĩrĩria kwĩnyarara, ũrambĩrĩria kwĩrora, ũrambĩrĩria kwĩmena. Ĩro cimũriganĩtie tiga kwĩnyarara. Tondũ na gũkũ nja andũ nĩ marũthĩrĩirie ũhonokio witũ. Na gũkũ nja andũ nĩ metereire mone ũrĩa Ngai witũ egwĩka. Na gũkũ nja nĩ metereire maigue ũrĩa tũkuga. Tarĩu ndika nĩ ũrĩ wamenya twĩ mweri wa kaigana? Twĩ mweri wa kaigana? Nĩ ũmenyaga ahunjia othe a Kenya gũtirĩ waheanire rĩtwa mwaka-inĩ ũyũ. Atĩ mwaka ũyũ rĩ nĩ wa kĩrathimo. Mwaka ũyũ rĩ tũrona tondũ nĩ namba 3 rĩ nĩ wotatũ mũtheru we. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ andũ maguũrĩirio hitho-inĩ na makĩrwo rĩu ti ihinda rĩa kwanĩrĩra. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũki. Tondũ na gũkũ nja spectators nĩo makoragwo marĩ aingĩ na makoragwo makĩenda kũiyĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ na mĩthenya ĩyo 3.5 yathira, mĩheho ya muoyo ĩkĩmatonya yumĩte kwĩ Ngai. Ngwĩraga kiugo kĩa Ngai tũgĩtaũraga na njĩra cia mĩthemba yo kana tiguo? Tukiuga tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ, kũrĩ mĩheho ĩgũtonya matũ-inĩ maku na ĩgũkorwo yumĩte kũrĩ Ngai. Kũrĩ hinya ũgũkorwo ũrekereirio moko-inĩ maku na hinya ũcio ũgũkorwo umĩte kũrĩ Ngai, na kũrĩ mekũgarũrĩrwo mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tũgĩtonya thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ mũno, ũngĩciria ũhoro wa Johana na ũngĩciria ũhoro wa ũũgĩ ũyũ na ũmenyo ũyũ na ũtaũku ũyũ wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, Bwana asifiwe sana, nĩ njĩra hũthũ mũno
ya Roho Mutheru. Nĩ njĩra hũthũ mũno ya Roho Mutheru. Atumwo matatũnganĩte kũrĩa Jerusalem mũthenya wa Pentecostal. After 40 days Jesu akĩrĩkia gũkĩũragwo na gũgĩkua na kũriũka. Ũguũrio ũyũ ndwarĩ ho. Ndwarĩ ho. No rĩrĩa Roho wa Ngai okire, arutwo aya metĩkĩra gũcokanĩrĩra Jerusalemu. Na matiacokanĩrĩire Jerusalemu nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ maririkanirio nĩ mũgate ũrĩa mabrĩkĩte rĩrĩa Jesu Kristo okaga kũnyitwo. The Last Supper nĩyo yamacokanĩrĩirie. Makiuga hĩ, ona tondũ twĩ gũkũ hũgũrũrũ-inĩ cia iria-rĩ, ona tondũ tũrenda gũcoka cianda-inĩ cia gũtega thamaki-rĩ, nĩ twĩrĩtwo tũkagĩaga na ihinda-ĩ, tũgathiĩ kwenyũra mũgate, tũririkanage Mwatha. Makĩrana nĩ tũkwambata Jerusalemu, nĩ tũgũthiĩ kuo nĩgetha tũcokanĩrĩre, tũranie nĩ atĩa, njĩra nĩ ĩrĩkũ, nĩ nakũ. Na makinya kuo matũngana othe mambĩrĩria kũhoya, Roho wa Ngai agĩũka. Na Roho ũyũ wa Ngai oka, wa Johana wokire ũrĩ Roho wa kũguũrĩrio. Wa mũndũ ũgwĩtwo Petero ũgĩũka ũrĩ Roho wa kĩgũthũko na gũkania arĩa marĩ ndirica-inĩ. Inyuĩ mũratwĩta Levi, na ithuĩ tũtirĩ twanyua? Ona kũrĩa njohi ĩno ĩrugagĩrwo kũrĩa mũroiga tũthiĩte-rĩ, ti kũhingũre. Mwathani arogocwo. Ũguo Roho ũyũ oka igũrũ rĩa atũmwo, maheirwo iheo itiganĩte. Marutũrũrirwo comfort zone-inĩ nĩ Roho Mutheru. Onawe Roho ũyũ ũngĩ wamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndũngĩikara wĩ comfortable hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ũkũrutũrũrwo hau ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ũĩ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mekwĩhokerwo gũthiĩ kũrĩ ndini iria itoĩ Ngai. Inyuĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekwĩhokerwo gũthiĩ kũrĩ ndini iria itoĩ Ngai. Nĩ mũĩ tarĩ ithuĩ-rĩ twĩna mũtumia ũyũ wakwa-rĩ, gĩtira kĩrĩa tũcimbaga gĩa kĩgongona gĩkĩ gĩtigathira. Gĩtigathira. Na kĩrĩa tũhandaga gĩtigathira. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa tũhandaga gĩtigeka atĩa? Gĩtigathira. Na andũ arĩa Ngai arĩthuraga na akamũra magerera moko-inĩ maitũ, mathĩka na menyihia, marĩthiaga na bĩba ĩyo nginya makoime. No andũ a thunagogi ya Saitani nĩ tondũ wa ihoya, ona moka Ngai nĩ arĩtũtigithũkanagia nao kahora. Na tũtiĩtagĩrĩra kanitha ũyũ ihũrĩ andũ, okorwo ndũrĩ wamenya. Tutiteng'eranagia na kũihũria kanitha andũ, tuteng'eranagia na ngoro ĩno ĩrũgame wega na ikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩrĩa twareherwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nawe-rĩ ndwĩhokeirwo wĩra ta ũcio. Harĩ ũrĩa wĩhoke, gĩtĩkĩre kwĩnyihia na gwathĩkĩra Roho Mutheru wa Ngai nĩgetha kanitha warame, tondũ gĩtina nĩ ha? Gĩtina nĩ ha? Bwana asifiwe sana. Kĩhumo nĩ ha? Kĩhumo nĩ haha. Nĩ kũrĩ andũ mekwĩhokerwo maũndũ maritũ mũno na maũndũ ma hinya mũno ũtungata-inĩ, no hĩndĩ ya kwamũkĩra makorwo me kũraihu. Cũcũ witũ ũrĩa wanderire wa baba witũ, na nĩ tũraragia ũhoro ũcio na mũtumia wakwa, arĩ mwĩtĩkia mũno, na cũcũ nĩ atũhoithagia kĩa hinya. Twahonokaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ona mũkĩhoera irio mwambaga kugithia. Niĩ ndiamenyaga nĩ ihoya rĩa tomba. Nĩ mũthakire na twana, nĩ mũrumanire, nĩ ng'ania ũnumire, mũkoigithia ihoya rĩa tomba. No tũtiamenya, nĩ njũkaga gũtaũkwo, cũcũ-rĩ atũrutaga ũhoro wa kũhera mahinda memothe. Na totani ndarĩ mũrumani no ti mũno, ti ũrĩa ũngĩciria. Niĩ tani ihoya rĩa tomba ndoigithagio hĩndĩ cio. Ndiĩ kana nĩ ũrona ndaranoga. Mwathani arogocwo. Onawe ndũkanoge na ndũkorwo nĩ hinya,
tondu wira wa Ngai ni ukuruta no murutire uria ukuruta naguo tiga kwiririria kuruta uria githiri arutaga uria Recho arutaga uria mundu uria ungi arutaga tondu hau niho tubiragira ithuothe na nikio gitumaga wone Kenya kungituika kwiru ciina mbeca andu othe mathia kugura ki uguo niguo kanitha itarie gwatuika ni nyanya andu othe magathie makahanda nyanya gwatuika ni mbembe iratigia andu othe magathie kuhanda ki gwatuika ni thukuma andu othe magathie kuhanda ki Bwana asifiwe sana andu ni morire irima-ini na mamukire kiria Ngai witu amarekereirie tondu ni urekereirio kindu utarataukwo na kindu kiratuma ugie na guoya guka gukiamukira mwathani arogocwo Johana uyu wa kuguririo roho-ini mutheru akiamukira ugurio mweru akiamukira kumirania ngoro na Ngai Petro no ririkane Petro ni aguaga maingi no niwe wendetwo ni Jesu Kristo muno ni aguaga maingi Petro ndari thina ona gukora andu Bwana asifiwe sana makienda kunyita mwathi wao akanyita banga twehererie iurimu niki muroria mwathani witu ithe mundu ucio ndagwa na ni mundu tureinetwo wega nake Jesu akamwira uri uninanaga na ruhiu ri akaninwo na ki akoya gutu agacokia mundu ureciria Petro menya tigane hanini maingia mucuca Ngai nyiwe no mundu wanga Bwana asifiwe sana o uyu Petro akerwo tondu hindi yo gutiri roho muthe no roho mutheru oka moko ma Paulo makiamurwo matiitire thakame hindi ingi rurimi rwake rukiamurwo rutiaririe undu wa kumakia kanitha hindi ingi kuhinderire Jesu atiriri we maundu macio matikana gukore ori etuire munabii mbere ya munabii mune hau niho mukinyago na nyumu kenda kuneneha kuri bisho kana gukira reverend mwathani arogocwo tinywa mbere Petro niwe wambiriirie no roho wa Ngai oka ukimucuca mwathani arogocwo no kimutigithukania na maundu macio mothe akihota kwinyihia akihota kwambararia Ngai Bwana asifiwe sana ona ha muico kuguthukari ni hau eraga andu no twirie maandiko ithuĩ ti kuri yo turitwo ni erire Jesu na tondu mundu ni ndona torenda mundu maundu maria oraria ri matikana gukore ori ona ni hanini ni ngucia ni angĩigĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maundu macio matikana gukore ori Jesu onire kĩ thĩinĩ wa mundu gwĩtwo Petro onire ndaimono akimwira coka thutha kwa Saitani ndoigire Petro uguo Petro kuhindi atuĩkaga ndaimo mwathani arogocwo na agatuĩka kĩgeranio kĩritũ muno harĩ kanitha wa mahinda macio mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ egũtũma tũhĩtũke igeranio ona iria ciĩhithĩte tondu ithuĩ twĩra-inĩ ya roho mutheru na Ngai atũtigithũkanie na cimba ici Ngai atũtigithũkanie na ikuũ ici Ngai atũtigithũkanie na mathĩna maya mwathani arogocwo uguo uhoro ũyũ wa kũguũrĩrio kwa Johana nĩ ũhoro mũritũ na aguũrĩirio maũndũ marĩa marĩ kuo marĩa marĩ kuo marĩa magoka na marĩa tũragerera thĩinĩ wamo no nĩ kũgerera roho-inĩ mutheru wa Ngai onawe werekererie roho mutheru wa Ngai maũndũ marĩa ũkũguũrĩrio maũndũ marĩa ũkuonio maũndũ marĩa ũgũthomithio megũkorwo marĩ kĩguni harĩ kanitha wa mahinda maya mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu nĩ njũĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ rĩa tũratũũra nĩ tũkũgeria kũguoyohio tero ũcio mũriganĩtie kũguoyohio ta mwĩre na hinya kũguoyohio Bwana asifiwe sana rĩrĩa kanitha wa Ngai wambĩrĩria mbara na rĩrĩa andũ a Ngai mambĩrĩria gũteng'eranio nao tũrĩa Nebukadinezaru ateng'eranagia na Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ gũkoragwo kaũndũ kehithĩte ngoro-inĩ ya mũndũ nĩ gũkoragwo na kaũndũ mũndũ ũcio oĩ
ona muthamaki ato. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana moya appendix niko gatathira kaigagio kau kanguku ni muwi no ka mundu no ujire wako na ireku no ni gakoragwo ki ni gakoragwo ho na gikuyu-ini kiega ri getagwo gatathira ira ucio muriganitie gatathira gikuyu-ini kiega. Bwana asifiwe sana. Ndagitari teneri ni gwatura maturaga magithie kuruta gatathi umuthi uyu ni tondu wa ugira wiku ona no urutwo rugame na koime no thie tondu ugira thie ugikaga atia no giko kiria gikoragwo kaiga-ini ngio kau ri ona ungirora ka nguku ri he mundu na nguku mucii he mundu na nguku haha ai oi guku ni Nairobi sorry kwandu matireithagia muriaga iria cia guthiururuka George nduri nguku mucii ni akenyeji wina cio niguo ndoria atiriri no wina cio mucii na muria mwaruta ku ithitie andu mareithie nguku mwathani iruce ni waninire ciaku na ndiroria andu aria me nguku gakira niki ngwendaga utumane rucio tuthinje nguku twike experiment mwathani arogocwo nikio murakira tondu muramenya ni nguku ndirahoya kiplani Ngai aromuteithia ungithinja nguku kanyamu kau getagwo kaigangiu ri gakoragwo kaiyurite tubebe tumithanga tuindo tungi nguku iriaga kana ekuri. Bwana asifiwe sana. No tukoragwo tuhingiirwo niki tukoragwo tuhingiirwo ni kaigangiu kau na nguku iyo ng'ima ona riria i muoyo ndiri yathukirwo ni muthanga ucio ndiri yathukirwo ni mbembe icio gukorwo cie ng'ima cie thiini wa nda. Ni turatwarana ni kuri kaundu gatengeragio ni thi gakoragwo kahana kaigangiu ge thiini wa ngoro-ini cia andu a Ngai na ge thiini wa andu a Ngai na nikio gitumaga one gikuo gikioneka tondu ko muthamaki ageragia kuru ni kwageragia guikia guoko ki atia arute ni getha gathenge no tundu tutu twitu tuhithite twa gukenia Ngai twitu tutikuoneka thiini wa ritwa ria Jesu. Ona makorwo ni mekururirwo ona makorwo ni meguthukirwo ni nda ni thina wao. Mwathani arogocwo muno. Ni tukuguoyohia kirindi na kirindi ni gikuguoyoha. Ariu na ithe witu tainia mutwe waku uguo Ngai he gutaukwo ni kiria nyendaga nyumba-ini yaku. Ini andu igana mena miaka 10 uguo 3 kigongona-ini gia Theophilus toyaigua koguo toyaigua ko wega. Bwana asifiwe sana. Hihi tiga pastor Lucy tondu akire mutungatirire. Mwathani arogocwo. Ungirwo thiu hariririe crusade Samuel ri na niwe gutongoria na niwe gwika maundu mothe ri ingikorwo ihana atia ni ui ndungihariria we kwanja we tondu witikio waku nduri hari we hari bishop wanyu we hari reverend wanyu na we hari atungatiri anyu. Tigai kuhanda witikio wanyu kuri andu uhandei kuri Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tariu hari mutumia ungi urahurire thimu aranjira na ndirathekire tiwe hana andu ngimera ni ratuheira rutha rwa kumahunjiria ta mahunjirie hanini njiguo ria ukumera nigetha thie na mbere hau hangi wega recording ya mwathani arogocwo. Ndiramera we niwe bishop wakwa mwina reverend na ndimwendete twina andu 5 kiama-ini na ndamera Jesu ni aroka ta mahunjirie hanini nigetha ndigo ngithie na mbere na ngitwarithia na mbere na hau hangi. Bwana asifiwe sana. Mwihoko wanyu ni ume kuri ki ni unyite ndogie na undu ucio meciria-ini maku mwihoko waku uri hari Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
ona no hare muthuri ungi wathire kuruta wira no ndu cio ni undangaga muno no muthi muthuri cio ahoirwo akahonoka no ni ndiyeheragia hoi tondu ni andu aria ndahoyagira makahonoka ri matiandikaga wira karatathi-ini no ni ndaiguite akihoerwo we hau agikiheo wira muthenya wa Sunday uria andu makiheagwo wira akirugama na riu ni ihinda ria gukiria ke tukihuthire George Kiari ndiraigua ni aretikirire mwathani oke arute wira George Kiari agigiukira George niki uretha ni uira ndiutigire haria gwandikite ni ndiutigi riu no hairo iro ngi mweru agetha nginya igoti-ini akarutania mbeca akarutania ki agetha uira akiaga kanitha-ini Dodora. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo akiuga atiriri na tondu uria urahoire ario haha ri ndakindutire uira amwire inyue ni aronire ni ndahonoka nie ni ndendaga kuga ni tani ndimuhoire no titani tondu andu aria mari ho aingi ni makuite ui ungi no mwe ni arathua ni atiganagwo nake ukareke arugame ki ihinda rikinye arugame. Bwana asifiwe sana. Ndukanatuike mundu wa gwitigira kana wa kwaga kuga kiria gi thiini waku gikiritwo ni Ngai. Kiria gi thiini waku no ukirekererie na andu manyue, andu marie, andu mahune na andu manyotoke. Mwathani arogocwo. Ngai aromutigithukania na ikuũ cia mithemba yothe. Mutikagie na ikuũ cia meciria, mutikagie na ikuũ cia ngoro, ona mĩĩrĩ ĩno ndĩgakue ĩtambararĩtie Ngai ũrĩa we. Na hĩndĩ ya gwethwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu yakinya, Ngai amũhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na Ngai amũtoranĩrie. Hĩndĩ ya gũteng'eranio na inyuĩ yakinya, Ngai ekĩre magũrũ manyu hinya. Hĩndĩ ya kũguthũrwo na hĩndĩ ya kũmakio, mũtikae kũhahũka. Kũhahũka gwaku rĩkorwo nĩ ihoya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũhũmũka gwaku gũkorwo nĩ iho. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ, ambatai gũkũ. Magĩkĩambata meitu-inĩ magĩtonya igũrũ, nacio thũ ciao nĩ ciameroreire. Nĩ Kũguũrĩrio 11:12. Tacokera thutha wakwa ũthome ngĩthoma. Magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ, ambatai gũkũ. Magĩkĩambata meitu-inĩ magĩtonya igũrũ, nacio thũ ciao nĩ ciameroreire. Ĩra ũcio mũriganĩtie, kũu nĩ gũtharwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ gũtharwo, kũu nĩ gũtharwo. Bwana asifiwe sana. Ndũgũtharwo nĩ Ngai ũtarũgamĩte wega. Ndũgũtharwo nĩ Ngai wĩna guoya. Ndũgũtharwo nĩ Ngai, Bwana asifiwe sana, utahandĩte wĩtĩkio waku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Bwana asifiwe sana, thũ ciaku igũtigwo ikwĩroreire, no we nĩ woirwo nĩ ũrĩa wĩhi. Thũ ciaku igũtigwo ikwĩroreire, no we guoko gwaku kũnyitĩtwo nĩ Jehova Jireh gwa gũtigithũkania na ũru wa thũ ciaku. Ngai arokũhotanĩra. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na stress na nĩ ndĩ mwanake. Harĩ ũguo ngara, hĩndĩ ĩyo bara ndĩarĩ njake. Gũgĩkorwo he mwanake twarutaga wĩra nake wakomete thibitarĩ ya kũu Nguru Nanak. Na nĩ ndastressetwo mũno nĩ human resource manager ũrĩa wakĩrĩ igũrũ rĩakwa. Ngĩthiĩ kuona mwanake ũcio na nĩ andũmanĩire mũno, no Ngai nĩ acokire agĩkĩmũhurũkia. Akĩnjĩra, ndagũthaitha pastor katũhoe hamwe. Ndageria kũhoya wĩra rũtha-inĩ ndiraheo. Ngĩmenya rĩu ngũkĩbanga ngĩthiĩ mathaa ma ranji, tondũ mbara ingĩ ndũngĩhota, no nginya ũhũthĩre kĩ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ mũtumia ũyũ anjũragia kĩ? Nĩ hete Reverend Lecho ũhoro wa mũtumia ũcio.
arĩ human resource manager witũ. Ngĩigua nĩ ndatuĩka stressed tondũ nĩndenda kuohorwo thiĩ ngahoere andũ mathibitarĩ-inĩ no ndirohorwo ndĩ muohe nĩ kambuni. Ngĩthiĩ gũkĩra hau Nguru Nanak ndaiguire ngari yugĩrĩirie hũrĩte honi ngiuga atĩrĩrĩ andũ nao rĩ ũgũrũki wambagio marega kweherera ngari bara nĩkĩ na nĩ niĩ ndĩrahũre Mwathani arogocwo nĩ ndĩreka atĩa. Ngiona ndereba akiuga atĩrĩrĩ we kichwa yako ngiuga atĩrĩrĩ na nĩma mũndũ ũcio akĩrĩ mũgũrũki ararega kweherera ngari ĩno bara nĩkĩ makĩonanio na nĩ niĩ anga mwĩhĩre. Mwathani arogocwo. Mũthigari oimire kũrĩa gate-inĩ ya Nguru Nanak agĩũka akĩnjũria we kijana niki kiraguthumbura. Ngimwĩra kwa nini? Si niwe napigiwa maoni hapa na magari na house key. Ngimwĩra niĩ ndĩrona andũ magĩka atĩa. Ngeciria nao nĩ agũrũki. Mwathani arogocwo. Ndangeciria andũ aya mararega kwehera bara nĩo ngĩmera na maingĩ nyita mũndũ akĩng'athĩria bara no hĩndĩ ĩyo ngĩmenya haiya ngĩona haiya anga nĩ ndĩgũrũka nĩ wĩra ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai njohora na ndikuohwo nĩ wĩra ũrĩa tondũ ndona nĩ ũgũtũma ngue ihinda rĩtarĩ kĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ngari yarũgamagĩra haha ndereba akaruta mũtwe we nĩ meciria ũtarĩ ta makandũ matikĩrĩ hakiri na mere biũ mabatie nĩ kweherera ngari kĩ no nĩ niĩ ndĩrerwo. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ kinyaga ũgakorwo wĩ ruo-inĩ ugakorwo wĩ thĩna-inĩ na Ngai atangĩtambũrũkia guoko akũhonokie kĩrĩndĩ gĩtingĩkũhonokia. Bwana asifiwe sana. Na ndiagiĩkaga nĩ tondũ wa kũrĩa nyandĩkĩtwo wĩra ndagiĩkaga nĩ kũgirio gũthiĩ kũhoera arwaru thibitarĩ na ndiaririkanaga atĩrĩrĩ onake mũnyandĩki nĩarabatara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũkinye level-inĩ ĩyo rĩrĩ na nigetha ũkinye harĩa ũkinyĩte ũmũthĩ rĩ nĩ harĩ thogora ũrĩhĩte na thogora ũcio ndũkaũneane moko-inĩ ma ndaimono. Ngai egũgũthara maitho-inĩ ma thũ ciaku ciĩroreire na thũ yaku ya mbere nene nĩ nĩkĩ nĩ gĩkuũ. Gĩkuũ gĩkoragwo kiumĩte andũ a Ngai thutha mũthenya na ũtukũ. Gĩkuũ gĩkoragwo gĩteng'eranĩtie na andũ a Ngai mahinda na mathaa. Rũgamai na igũrũ tondũ na mwambĩrĩria kũndora na tha. Mwathani arogocwo. Atĩ magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ ambatai gũkũ. Magĩkĩambata meitu-inĩ magĩtonya igũrũ nacio thũ ciao nĩ ciameroreire. Ngai egũkũhonokia gwĩthũ ĩno yaku ya gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ndaimono ikwĩroreire. Ngai akũhonokie. Ngai akũhonokie mĩrimũ-inĩ ĩno. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ Bwana mwĩre nĩ ĩrarĩra wega thimũ ĩyo. Nĩ ĩrarĩra wega brother. No rũciũ ukahoria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũgũthara ũru-inĩ o wothe ũrĩa Saitani arekereirie. No ũkorwo rĩngĩ ona wohetwo meciria. No ũkorwo rĩngĩ ngoro ĩtũkũyanĩte. No ũkorwo rĩngĩ wĩ ruo-inĩ. Saitani agakũrigithia agakuonia handũ he irima ta he burati. Agakuonia handũ ha weherere ngari ndereba ikĩrumana onawe ũkaruma no koiga nĩ mandũ matirĩ haki marega kweherera ngari nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũgima akang'athĩria ngari. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩgagũthara gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩkũ ũgũka ũkanyitwo guoko wega. Ndĩrakwĩra Washimeni oimire thibitarĩ ya Nguru Nanak gũka kũngĩra barabara gatagatĩ. No niĩ ndethaga andũ arĩa marahũrĩrwo kĩ. Ngai nĩ arĩtũhonokagia kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũrĩathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai arokũhonokia. Ngai ũyũ arogũthara. Ngai ũyũ arokũririkana. Ngai ũyũ arokũhotanĩra ũru wothe ona wana kũrĩa meciria ũkorĩrwo nĩ meciria nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ngai arĩũkaga kũhonokia. Thũ ikũigĩire mũtego haha. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthiĩ kũnyitio ũkoiga kaya andũ nĩ mategagwo rĩu nĩ ũyũ ũigĩirwo ũyũ ũkahĩtũ guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai warĩtie no koiga kĩrĩa kĩratũma twage gũkinyĩra kĩrĩa twĩrĩire nĩ gũthangania, nĩ kwĩrora, nĩ kwĩmena, nĩ kwĩnyarara. Ũtũheire kiugo kĩa mũmbi wa nyũngũ Mwathani kuma kĩroko. Ũhoro ũcio nĩũneneheire meciria makwa mũno, ndona twagaga twetagĩrĩra tuone nĩgetha tũigue, twetagĩrĩra ruo ruonekane nĩgetha tũhonoke wega, twetagĩrĩra ikuũ irekererio nĩgetha tumbũre tuge Jesũ nĩ Mwathani. No ithuĩ tiguo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twetereire kũigua mũgambo waku, nĩ twetereire kuona hinya waku, na kĩrĩa tũgerete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tũgũkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia aya, anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa online. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai tũteithie, Ngai tũthare, twanekora twĩ hatĩka-inĩ cia meciria ũgoka ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio gĩkuũ tũkahatĩrĩrio mũno, wanatũthara, wanatũhonokia. Na rĩu Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtungata. Rekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ witũ, atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũhote kumagaria ngumo yaku na twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ndĩgĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia rĩera-inĩ, na ngagĩtigithũkania na ũru wothe wa itũũra rĩrĩ. Ngakũthaitha wĩtĩkĩre gũgĩthara na gũkĩamũra nĩgetha gĩtuĩke ihonokero. Isiraeli nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrĩa mamũrĩte gĩa gũthiaga kũrutĩra magongona na kĩamũrĩtwo nĩ ndungata yaku Musa. No kuo Samueli ahĩtũkĩire, no kuo kwarĩtio ũhoro wakuo nĩ Danieli. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No kuo kwarĩtio ũhoro waku nĩ Daudi. Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagũtĩĩa mũno na twagũkumia na twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Kĩrĩa werekeire kũnengera andũ aya, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ manengere. Kĩrĩa ũharĩrĩirie kĩao, Jehova, ndakĩrekereria moko-inĩ mao. Kĩrĩa ũmaharĩrĩirie Mwathani, tũma metaũkwo na memenye, nĩgetha marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku, tũrũgame wega ũtugi-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Nĩ thengio Ngai, tumũra kanua gaku wĩre Ngai, nĩ njetereire Mwathani, nĩ ndĩharĩirie Ngai kwamũkĩra ũnene waku, kwamũkĩra ũtugi waku. Ndigũthangania rĩngĩ, ndikwĩnyarara rĩngĩ, ndikwĩmena rĩngĩ, ndikwĩhũthia rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũhana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũkĩte wĩ mũndũ we, ũguo hana nĩguo ũĩkaine igũrũ. Wũkĩte arĩ we na nĩwe wetereirwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ akwambararie na gũtũgĩrie maũndũ-inĩ mothe. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, ririkana andũ aku Mwathani. Hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Kĩrĩa ũharĩrĩirie kũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ rekereria. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mũthamaki wa thamaki twĩrirĩirie nĩ gũgũtungata na gũikara njĩra-inĩ ciaku. Kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ kwaria mũgambo waku. Kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũrute na tũthomithie. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, na twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Thank you Lord. Nema wĩ Ngai, nema tũiga wĩ Ngai ũtahotagwo, tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkenetio nĩwe, nĩ ũrĩa tũmenyereire na ũrĩa twaranĩte na ithuĩ. No twetereire Ngai, no twetereire,
mahinda-inĩ ma kũrĩkĩrĩria nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mahinda-inĩ ma kĩambĩrĩria ũkoretwo ũrĩ o Ngai hamwe na ithuĩ. Gatagatĩ-inĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ njetereire Mwathani wĩgocithie na ndungata ici, kwĩrutanĩria kwao ti gwa tũhũ. Nĩ njetereire Ngai wararamĩrie ndungata ici mĩhaka, twarana hamwe nao. Jehova macenjerie muonere wao wa maũndũ, mũthugundĩre wa ngoro ciao ũcenjie no ũgarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mwarĩrie wao ũcenjie Ngai, ĩkĩra ciugo nditũ thĩinĩ wa nĩmĩ-inĩ ciao cia gũkũgocithia na cia gũgũtĩithia gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Jehova mathare thũ ciao ciĩroreire, mahotanĩre thũ ciao ciĩroreire, mombe rĩngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twaho nĩ twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, twagerera matũyagia na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Twarĩkĩrĩria ibada itũ ya hwaĩ-inĩ. Ngai akũrathime Bishop na Ngai agwĩke wega. Rũciũ ũngĩ nawe mũgeithie mwĩre nawe ũrathimwo nĩ Ngai. Geithia ũrĩa thutha mwĩre nawe ũrathimwo nĩ Ngai. Tucemanie rũciũ rũcinĩ, tũgũthiĩ tũhurũke nĩgetha tucemanie rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na arĩa marĩ online, Ngai amũrathime. Arĩa me mwena wa TV-inĩ, Ngai amũrathime ona inyuĩ, na Ngai witũ amwĩke wega, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake na ũtugi wake na ũnene wake. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thaa ici nĩ mathaa arĩa marakoma, mwathima freshen up, bas no gũkoma tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kũhurũka. Arĩa tũrathiĩ na ithuĩ tũgĩthiĩ tũrokanĩre rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana, ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana, ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana, nibarikiwe, ibarikiwe, ibarikiwe, ibarikiwe sana. Oh, ubarikiwe ukitoka, ubarikiwe ukirudi, ubarikiwe, ubarikiwe sana.